nĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩrokire kanitha-inĩ wa God's Mercy ũrĩa wĩ mwena wa Kariobangi ya mũhuro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa ikundi igĩrĩ cia etĩkia gũkũnjanĩra ngundi na kũng'ethanĩra. Niĩ nĩ kũmaka ndamaka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona mbara kanitha-inĩ tondũ ndirĩ ndakira ngeciria kanitha wa Ngai nĩ ũkoragwo na mbara kana nĩ ũrũagĩrwo, na nĩ ndona ũmũthĩ na ndona andũ makĩhũrwo na mahiga na ndona andũ makĩrumana, ũhoro ũcio wamakia ngoro yakwa mũno. Nĩ ngũĩ itigĩte andũ kĩhĩri marĩ na nguraro njũru gatagatĩ-inĩ kao arĩ mũhunjia ũmwe wa kanitha ũyũ ũrĩa riboti ya kwĩhokeka ĩhithũrĩtie atĩ arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Turenda kanitha ume kũrĩ mũndũ ũmwe ũtongorio nĩ kĩama kĩa Governing Council, no harĩa ahunjia 25 ũmwe tu ũretwo George ũcio nĩ ũraregana na ũguo, na koguo rĩrĩa gwatuĩka kanitha nĩ gũtongorio nĩ Governing Council na kũgĩa na mĩtaratara, we arenda kũhĩmbĩria maũndũ mothe, na gwatuĩka kanitha nĩ gũthomwo nĩ ahunjia angĩ na andũ angĩ nĩ megũka. Ta rĩu ũmũthĩ athondeka goons na andũ akũhũra andũ na mahiga nginya amwe me thibitarĩ Kenyatta. Njatũkano ĩno yethegeire ihinda inini tu thutha wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kanitha ũyũ mũthikabu Joseph Maina gũkua, kũrĩa mĩahũ ĩrĩ ya arũmĩrĩri a kanitha ũyũ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra mĩrũgamo mĩrũmu ĩgiĩ no ũbatiĩ kũiyũria ithenya rĩake. Mbara iria ciĩkuo reke njuge no ũtongoria na ũhoro wa kĩgĩna gĩa kanitha, tondũ ũtongoria nĩguo ũkinyĩrĩte kĩgĩna, nĩ ũhoro ũcio wa kwenda kũmenya kĩgĩna gĩa kanitha rĩ kĩrahũthĩrwo atĩa na kĩrathiĩ kũ, na rĩu gĩkĩ gĩkinyĩte kĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũmwe ũgayaga na nĩwe ũkuaga na nĩwe wĩkaga ũrĩa kwenda na ndakwenda kũũrio kĩũria. Na tũtingĩhunjia Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ mahiga marĩikagio kanitha-inĩ. Ithuĩ tũrenda Ngai ũrahunjio na Ngai ũrahunjio na thayũ hatarĩ na rũmena na kũmenithania andũ. Igoti nĩ rĩũrĩtio rĩke mĩtũkĩ gũtuithania ngucanio ĩno ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria ũitangĩki wa thakame kĩgongona-inĩ, amu ngũĩ ta ici ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Reverend George ona nĩ watũmwo branch ĩngĩ, ona Governing Council ndĩramũingata kanitha, kĩhotire kĩhoto kĩingataga mũndũ kanitha, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũingatwo kanitha. Koguo kwĩna branches 21 no atũmĩtwo branch ĩmwe ya God's Mercy na nĩ aregete gũthiĩ tondũ arĩ na ũndũ ũrĩa arenda na arĩ na andũ anyitĩte marĩkagĩria andũ arĩa angĩ mahiga. Ihinda no rĩo rĩu rĩngĩhota gũtuithania kana itua rĩrĩa rĩkaheanwo nĩ igoti mũico wa ũhoro nĩ rĩkaiyũkio na moko merĩ nĩ ikundi ciothe igĩrĩ, amu ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũronekana ũngĩnina njatũkano ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.